mũrata wa Ngai.
kire kanyama adorire akinjira mwanake Ngai witũ akũririkane nĩ gũkũingia kuwa na ngĩmũhe kĩmaĩ kĩrĩa kĩnene we ngĩkinya gũkũ rĩu ngĩrĩkia cũrĩ ũmenye gũtirĩ kanyamũ we mũritu mũno we nĩ ũheanire nyama yothe nĩ ũheanire ngima yothe nginya tunyanya waheana kagithiri uhanaga atia ucio ukoragwo ari mugambo wa daimono ni kurutana turarutana Bwana asifiwe sana na tukoragwo tutenyeranitio na ithiwi ni igerio cia mithemba yothe nageragia kuhituka kigeranio kia Ngai geragia kuhituka kigeranio kia Ngai tondu ndingi ni magwaga kigeranio niwe rĩgĩka atĩa alafu ndĩrona kĩndũ kĩũru tondũ thia gakabu-inĩ ka matunda gwakora matunda tũrĩa tũtigarĩte ho nĩ tũbuthu wathiĩ kora kabiriji ũgakora gũtirĩ karia ũkambatithio kĩrĩma kĩa hinya na rĩu gĩkĩ kĩrĩma ũmenye atĩ nĩ ũrarĩrio negene nĩ ũrendwo negene thũ yohonokio ĩrenda negene rĩu ndarara itarĩte ni muthuri urwarire ni example ndirako ni guthi turathie nigetha utaukwo gutu gwaku kuorio kuiguaga riboti iriku ina kuo gutu gwaku kuomotho kuiguaga uhoro uriku ni utaukagwo ni migambo iria ikoragwo matu-ini Bwana asifiwe sana ni utaukagwo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha rĩu no igongona no rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa ngima na kanyama na nyanya no rĩage gũkamirikĩka igongona rĩu nĩ tondũ wa inegene no rĩage kwamũkĩrwo nĩ tondũ wa inegene Bwana asifiwe sana tondu rakiuga atĩ nĩ ngũgĩthiĩ mũciĩ niĩ ũkĩingĩra harĩa karia gũtirĩ ona ti gũtarĩ ndathire gũcamũra na karĩ deep freezer-inĩ ngĩrigwo rĩu naho haha nĩ atĩa gagĩthũka gagĩatũkana maya merĩ matũ maku ũmenya kũmwe no nginya kũrĩigua ũndũ mũũru na no nginya kũrĩikĩrio mbara kũmwe gũikagĩrio mbara nĩ Saitani kwa Ngai gũikagĩrio thayũ na ũtorania mũnene na gĩkeno na nĩkĩo waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara Mwathani arogocwo nĩ ndirikanaga hĩndĩ twathire gũtungata itũra rĩmwe kwarĩ kũritũ mũno itũra rĩa handũ hetagwo Karia na kwĩ rĩtwa rĩngĩ gwĩtagwo Misiri na kũu gwitũ kũndũ na kũu kũraihu nĩ ndonetie Reverend Lecho ngĩmwĩra nĩ wona mũciĩ ũyũ kwĩ hĩndĩ tuokire Macakaya mwanake waku akuĩte no ndĩ hau gĩtĩ-inĩ rĩ ngĩigua mũgambo ngĩrwo atĩrĩrĩ na wona ũrĩa ũkuona rĩ ũre piũ ndakwĩra nĩ ngwĩkĩra magũrũ macio maku ihenya ũre piũ andũ metĩkio na andũ a Ngai nĩ marĩ ihenya ngĩrigwo atĩrĩrĩ kagwo gũteng'eragwo nĩwaigua ngĩigua gũtũ gũkũ kũngĩ nderwo atĩrĩrĩ ũmĩrĩrie piũ nĩgetha andũ aya metĩkie Ngai ũrĩa ũrahunjia ona wora rĩ nĩmekuona nĩ Ngai ũheanaga ihenya ngĩkĩingĩra ndakinya rĩ
Hendio macakaya matiarĩ thĩna nĩ makĩithagia. Gũgĩtuĩka he mũtungatĩri nĩ agĩkinya nĩ ihinda rĩake akĩheane kiugo kĩa Ngai, no hena mũtungatĩri ũngĩ wa kanitha ũngĩ wakinyĩte, tũkĩnyitana. Niĩ ndirĩ mũtungatĩri ndĩndeka matharaũ kĩgongona-inĩ o gĩothe. Bwana asifiwe sana. Mũgambo nĩ njarĩirio na nĩ watharũka. Nĩ watharũka. Tũgĩikara thĩ kwainwo kwagocwo, mũtungatĩri ũcio agĩũkĩra akĩaria kiugo kĩa Ngai, ngĩrũgama kũhunjia. Tawa ũyũ twaragia ũhoro waguo nawe wa karabaĩrĩ ũyũ wa pressure kũu kwarĩ kwegega, kũu kwarĩ na tũindo tondũ matawa marĩ matatũ. Tondũ tawa ũcio ũmwe warĩ harĩa mũtĩ-inĩ warĩ hau wa mũkorobia, na ũngĩ warĩ hau ũguo mũtĩ-inĩ wa mwembe, na ũrĩa warĩ haha ũguo metha-inĩ ya hunjia. Ithuĩ twahetwo tawa witũ wĩtĩkie kũndũ kũu we kwarĩ mbere hĩndĩ ĩyo. No mũgambo ũkĩingĩra harĩa nĩ ũkwarĩ wona ũrĩa ũkuona we ũre. Na andũ aya nĩ megwĩtĩkia Ngai waku nĩ aheanaga ihenya. Kũrũgama kũhunjia o twarĩkia kũhoya mĩtĩ yothe ĩgĩkohoka. Gũkĩgĩa tarĩ ngwa ĩkĩgwĩra mabati, gũkĩgĩa mbara ya rĩera-inĩ yarĩ nditũ mũno. Andũ othe makĩũra macakaya. Macakaya magima, andũ othe makĩũra. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya matunda, ndimenyaga kana nĩ mwembe warĩ mũciaru mũno kana nĩ mũkorobia. Andũ mahũrirwo mĩtwe nĩ matunda. Gũgĩtuĩka kũndũ gũkuona nĩ kwa ndaimo, no nĩ tũramenyete maũndũ maya andũ othe makĩũra. Niĩ ndonire mũtungatĩri ũrĩa wahunjĩtie mbere yakwa akĩgeria kuoya Bible ĩkarema ĩrĩa ĩigĩrĩire metha-inĩ. Amĩire rĩa mbere ũguo ya kerĩ ĩkĩrema agĩthiĩ akĩmĩtiga. Mũgambo ũkĩnjĩra ngwĩrire atĩrĩrĩ, ũre metĩkie Ngai waku nĩ arĩ ihenya. Ũngĩ ũkĩnjĩra ũmĩrĩria andũ metĩkie Ngai waku, ndũgũkuĩra gũkũ. Niĩ ngĩkĩũmĩrĩria. No na niĩ nĩ ndokĩrĩte ta mũndũ, ũririkane ndĩ mũndũ sawa sawa, na ngambatĩria mũbuto wega na ngeharĩrio na niĩ ta ingĩthiĩ. No ngĩririkana he mũgambo ũnjĩrire ũmĩrĩria ũgocithie Ngai waku. Kwarĩ na mbara nditũ mũno. Na reke ngwĩre nĩ ndomĩrĩirie na guoya mũingĩ, tondũ mũtĩ ũcio watũkire na gatagatĩ ũkĩgwĩra nyũmba gũkũ, na harĩa twarĩ metha-inĩ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, hatiahutirio nginya nĩ itunda ona rĩmwe. Rĩu no matunda ndegitaga, ngĩroraga ndigwo atĩrĩ mũtĩ watũka nĩkĩ, wakohoka nĩkĩ. Ndaimono ciha irakwa ndore metĩkie Ngai waku nĩ arĩ ihenya. Ũmĩrĩria ũgocithie Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkoragwo mbara-inĩ ũguo tagofo. Wĩkorwo nĩwe ũngĩekire atĩa. Na andũ magĩtigĩra gũthiĩ nginya mathiko macio. Na andũ kũndũ kũu gũtiacokirwo macakaya hĩndĩ ĩngĩ. Na tondũ mũtumia ũyũ arĩ mũtumia mũkũrũ na nĩ mwanake wa mwarĩ wakuĩte, ngĩona no nginya nyitĩrĩre ngoro ĩyo nginya ndagĩka ya mũico. Na gũtiarĩ ũndũ kwarĩ, gũtiarĩ magongona marĩ kuo, gũtiarĩ ũndũ warĩ kuo. No ũrĩa ũkoraga rũhuho nĩ ruoka na guoka kĩhuhũkanio gwĩkĩka kĩũndũ we, Ngai akĩenda kũrutana. Na tondũ mũtumia ũyũ arĩ mbeũ ya Ngai, nĩ ageragĩra mbara-inĩ nditũ mũno. Nake arerwo atĩrĩrĩ, nĩguo twacokaga kwaria kanjĩrĩra gwa atĩrĩrĩ, githĩ ndikwĩraga, ngwĩraga andũ aya umĩte thutha nĩ iguoya. Ndũtigane na kanitha, ndũtigane na kanitha, ndũtigane na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo mĩgambo ĩyo Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ
na Ngai nĩ egũtũhe ũmenyo tũtaũkwo, tondũ andũ aingĩ nĩ maragwĩra mũgambo-inĩ wa Saitani matekũmenya. Na gũte muoroto wĩ barabara. Ndũgũthiaga kũgũra icungwa kana ibabai, muoroto wa kuma kũgũra mbembe ya kũhĩhia. No haokona mababai meruĩte, gũte muoroto, gũteithio muoroto nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ketombe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ũndirikanie twĩ Jeremia cigana na tũkinyĩte raini ya kaigana nĩgetha tũthiĩ na mbere, na twambe tũheo rwĩmbo na Ngai amũrathime. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mutikahubwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Mutikahubwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wow, Ngai witũ rogoco na mbarathi witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũgeithia ndĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television, mũrata wa Ngai, na njĩtagwo Reverend Rachel. Nĩ ndakũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ngetwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai witũ mwĩke wega na mũrũĩrĩre na muonekanire. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, rĩu igakorwo arĩ mweri ĩmwe, mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Tũgĩtũngana nawe kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware, stage ya Sokoni. Ngai akũrathime ũkĩũka hau Tumaini Plaza 4th floor, tũnyitanĩre nawe mahoya ho. Wow, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũgacemania na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Na ndũkae kũriganĩrwo atĩ Hana nĩ atũraga ambataga Shilo, athiaga Shilo kĩgongona-inĩ, na nokuo nabii Samueli na mũthĩnjĩri Ngai oimire. Koguo wĩ karibu sana, tũkĩambata Shilo itũ nĩyo Theophilus Church, kũu mahoya-inĩ ma monthly prayers. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte, na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ ũgakorwo ũkinyĩte. Nĩ tũkeruta kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkahoya, nĩ tũgathathaiya Ngai, nĩ tũkagoca Ngai, nĩ tũgacemania na Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũthenya ũcio, na ona arwaru no makahonio, na Ngai no agakũrana nĩ tondũ wa hinya wake. No ũndũ ũrĩa wothe Ngai akenda gwĩka nĩ ageka hĩndĩ ĩyo. Koguo wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno kwambĩrĩria thaa 3 kũrĩa kanitha-inĩ witũ Kawangware, itũũra rĩa Kawangware, stage ya Sokoni, harĩa thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. No ũngĩenda gũkorwo rĩngĩ kwa gũkorwo no ũkinye hau ũremwo nĩ ũngĩũka, kana hihi ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba citũ cia thimũ, ũngĩrora namba icio ci haha screen-inĩ thĩ, no ũkorwo ũkĩoya namba nĩ citũ, nĩ ya Bishop na nĩ yakwa, na wahũra nĩ ithuĩ tũkwaranĩria nawe nĩgetha tũkũhe direction. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega. Ũgoka mweri ĩmwe, mweri wa 10, twĩharĩirie gũtũngana na hinya wa Ngai. Amen. God bless you. Amen. Amen. Thank you. God bless you too. Thank you. Ayure jamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga
Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani, ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma Friday, na nĩ rũciũ, marĩa tũgakorwo namo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware, na tũkoragwo namo o Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri. Na Ngai nĩatũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na no tũkũbatara kũhoya mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũhotanagĩra mawĩra-inĩ mothe. Ũguo ũkĩharĩria gũka, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online tũkĩharĩria kũnyitanĩra, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngugĩte ndirikanio twĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana, na twĩ thĩinĩ wa basi ĩrĩkũ, na anga nĩ twakoma kana nĩ itanarora wega.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jeremia Josephine Njogu nĩ agũcoketie anga nĩ ciateng'era mũno message icio. Aroiga tu Jeremia 9:17. Thengiũ mũno Josephine Njogu. Mary Kaguma nĩ acokio taguo na Ngai akĩmũrathime. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Reke ngũthomere laini ĩ haha ĩmwe tu ya Jeremia 15:12. Kiugo ndĩrathomaga ira kĩranenehera meciria makwa, kĩranenehera ngoro yakwa, na ndĩraigua nĩ ngwenda gũgĩthoma maandĩko na tũgũthoma tũkirio ũguo sawa sawa. Tũcoke Jeremia 9:17. Na kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno tũkũhĩtũkĩra. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 15:12. Na ũngĩthoma hau 10 tondũ ndĩrambĩrĩirie 10 no ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũnyite ndĩrenda tũnyite wa 15:12. Rĩu rĩ, anga mũndũ ahota kuna kĩgera, o kĩgera kĩrĩa kiumĩte gathigathini ona gĩcango. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, anga mũndũ ahota kuna kĩgera, o kĩgera kĩrĩa kiumĩte gathigathini ona gĩcango. No ũhote kunanga kĩgera? Ũhoro ũroimĩte hau Jeremia 10. Ngĩciria ũhoro wa ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Jeremia. Jeremia 15:10. Take ngũhutĩria harĩ ũhoro ũroimĩte. Woiya wakwa maitũ nĩ amu wanjiarire nduĩke o mũtetania na andũ, ona nduĩke mũgiani na andũ a thĩ yothe. Ndiohoranĩire indo atĩ nĩgetha ngaheo umithio, ona kana andũ makanjohorera nĩguo ngamahe umithio arĩo. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, othe no kũnuma manumaga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 Jeremia 15, nĩ twacoka thutha twathoma kamũra-inĩ ga 12, twacoka thutha twathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 11. Jehova oigĩte atĩrĩ, ti-itherũ nĩ ngagwĩkĩra hinya nĩguo ũgacĩre. Ti-itherũ nĩ ngatũma thũ yaku ĩgũthaithe hĩndĩ ĩrĩa yona ũũru, ona hĩndĩ ĩrĩa yanyarirĩka. Nĩũĩ thũ yaku ya gũkorwo nĩ mũndũ ũrĩa mũkuhanĩrĩirie mũno. Ndũkanakenere thũ yaku rĩrĩa ĩraherithio, na rĩrĩa yoka gũgũthaitha ndũkanetĩye. Ndũkanae kwĩgũtha gĩthũri atĩ nĩ ndamenyaga we no ũrĩũka kũnyinamĩrĩra.
Thũ nyingĩ citũ nĩ iria itukuhĩrĩirie mũno. Ndũgeterere kwĩgũtha gĩthũri ũkĩorota thũ ĩyo yaku. Mwathani arogocwo. Jeremia akĩaria akiuga mũgambo ũyũ akĩwaria nĩ mũgambo mũritũ. Atĩ wanjiarire nduĩke mũtetania na andũ a thĩ yothe. Na andũ nĩ manjohoragĩra indo ciao. No niĩ, Bwana asifiwe sana, ndirĩ umithio ingĩenda kuona kana kwaga kũrĩ indo iria andũ aya manjohoragĩra. Kĩrĩa ingĩenda nĩ andũ aya makĩohora indo ciao makona muoyo wa tene na tene. Ĩno ĩrarĩ ndũmĩrĩri yakwa nditũ mũno thĩinĩ wa raini ya 12. Hau nĩ by the way nĩ mũgendi wa 11. Rĩu rĩ, anga mũndũ ahota kuna kĩgera. Nĩ kũrĩ igera tũtekũhota kunanga ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩa kiumĩte gathigathini ona gĩcango. Tareke tũingĩra mũgendi wa 13 tondũ ndĩraigua ngĩkena nĩ ũhoro ũyũ. Indo ciaku ciothe ngacirekereria itahwo hamwe na indo iria ingĩ ciaku cia goro, na ndũrĩ umithio ũkona harĩ cio. Ũguo nĩguo gũgatuĩka nĩ ũndũ wa mehia maku mothe o marĩa manekwo bũrũri waku wothe nginya o mĩhaka-inĩ yaguo. Ngai nĩerekagĩrĩria indo cithenge moko-inĩ ma andũ nĩ tondũ wa waganu. Kĩndũ kĩrĩa ũhereirwo ũthingu-inĩ kĩmenyerere na ũthingu. Kĩndũ kĩrĩa ũhereirwo maru-inĩ gĩtirĩrĩre na maru. Mwathani arogocwo. Aingĩ matingĩhota kuna igera gatagatĩ-inĩ ga kambuni iria imandĩkĩte. Ndũngĩhota gũcenjia meciria ma gĩtonga gĩaku. Ndũngĩhota gũcenjia meciria ma CEO waku. Ndũngĩhota kunanga kĩgera kĩu. No kwĩna ũmwe wĩna hinya ũgũkunangĩra kĩgera kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arandeithagia kũmenya na gũtaũkwo atĩ makambuni maingĩ nĩ maratahwo na makahingwo enemo matekũmenya na mategũtaũkwo nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu mũthingu wĩ thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩyo ũrarĩra na agaita maithori. Na onawe ndũngĩmenya, ona niĩ ndingĩmenya. Mwathani arogocwo. Tuthomaga ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jona. Ũhoro wa indo kuoywo na gũikio iria-inĩ. No tũtitaũkagwo ithuĩ nĩ tũratũma makambuni ma andũ mahingo. Tũtitaũkagwo ithuĩ nĩ tũratũma iganda cia andũ ihingo. Tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, no hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kambuni ĩyo na igera iria ciĩ kũu ndũngĩhota gũciunanga. Ruo rwaku rũgatũma igũrũ rĩririkane ũthingu na kiugo gĩaku. Kambuni ĩgoka ĩhwererekeire kahora. Ndĩracokagia meciria ũhoro wa makambuni managwa bũrũri wa Kenya. Maingĩ mamo kwanakorwo na andũ athingu na andũ marehokeka na icunjĩ cia 10. Bwana asifiwe sana.
ugakoraga waganu uria wiko ndungihota kuuna igera icio cia waganu. Ugakoraga nigetha andu mandikwo mawira na mone mawira, airitu kuri njira iria mageraga, arume kuri njira iria mageraga, no nginya kuhandwo mbeu ya waganu thiini wa kambuni iyo nigetha uriteini wira waku. Igera ingĩ utangihota kunanga, nowe warugama no thingu no theru waku ni kambuni iyo ihingagwo. Ni uhoro muritu na ni uhoro wi thiini muno, ndungitaukika ni mundu wina mwiri na thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie kumenya ni kuri igera tutangihota kunanga, no tunangĩirwo nĩ mwene ũhoti. Kuri mbara ũtangĩhota gũtoria we, ũtangĩtoranĩrio nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kuri igera tutangĩhota kunanga ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ we ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Jeremia, tondũ kiugo kĩrĩa ũrarũgamĩrĩra gĩtũmĩte ũtuĩke talk of the day. Uthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũrorotwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Wonagwo hana mwĩkũĩrwo kambuni-inĩ ĩyo, wonagwo hana mwĩkũĩrwo biacara-inĩ ĩyo, ũkĩgeria kũrutũrũrwo nĩ tondũ wa ũthingu na kiugo kĩa Ngai, ũkĩgeria kũninwo. Nikio Jeremia akiriria kirira akiuria woi maitũ, wanjiarire nduĩke mũtetania na andũ aya? Wonire kwagĩrĩirwo ũnjiare? Na ruo rũrũ ririkane nĩ rwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Maithori mane marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Nĩ ũgeragĩra kĩgera-inĩ ũkona gĩkĩ kĩgera ndingĩhota gũkiuna. Andũ amarorete kũnjikia mwaki-inĩ, no tua matua mega na marũmuge ndũkũinamĩrĩra mĩhianano, tondũ kĩgera gĩkĩ ndũngĩhota gũkiunanga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũngĩhota, no mwene ũhoti no ahote gũkiunanga. Kwaya gũkorwo magũrũ maku nĩmo marathime, nĩkĩo biacara ĩyo ĩtheremaga, nĩkĩo wĩra ũcio ũtheremaga. Kwaya gũkorwo moko maku nĩmo marathime, Ngai arũthagĩrĩria moko ma mũndũ wake mũthingu. Na rĩu ũthingu ũcio nĩ wambĩrĩria kuorotwo na nĩ wambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Kiugo kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩambĩrĩria kuorotwo na nĩ kĩambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Ngai arotũteithia mũno, Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai akarũthĩrĩria akona no hingire thibitarĩ ĩno, no hingire kambuni ĩno, no hingire nduka ĩno, kũndũ kũngĩ igera nĩ Ngai ũroinanga kũgũithia biacara. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa ũratwarĩria nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ndũkone ta kũrĩ biacara ĩtangĩthira, ndũkone ta gũtarĩ kĩgera gĩtangiunĩka. Ĩhĩ niĩ no nemwo, no ũrĩa ũrĩ hinya ndarĩ kĩgera ngĩremwo nĩ kunanga. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga nĩ twathire handũ kũhoera wĩra wa mũndũ, na twathiĩ ho kwarĩ kũndũ na thĩinĩ mũno harĩ igĩte wĩra wa spare gũkũ Kaburi.
nari muiritu wari mwirutiri muno. Akĩnjũria rĩu kũndũ gũkũ customer nĩ irĩũkaga Bishop, ngwĩka atĩa na handũ haha nĩho ndĩronire nduka njega na nĩho hena security tondũ hatingĩiywo hatingĩka atĩa no nĩ hehitha mũno. Ngĩmũria ũkũnjĩtĩte njũke twĩke atĩa, ũkũnjĩtĩte njũke twĩke atĩa, tũhoere wĩra githĩ ndũhingũrĩte, githĩ ndũbangĩte wĩra waku, Ngai ndoĩ haha, Ngai ndoĩ haha. Akĩnjĩra Ngai nĩoĩ, haha nĩho tũretanĩra Jehova Jireh, na nĩho Ngai egũkũririkanĩra ũrĩ, na tũkĩhoya na ndakwĩra customer cioima kũrĩa cioima cigoka hau hehithĩte. Akĩambarara mũno onokorwo nĩ ariganĩirwo nĩ Ngai. Na akĩnjĩra nĩonire njatha-inĩ nĩ kwaraihĩrĩria. Rĩrĩa akinyirie lebo ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10,100 akĩona moko makwa matigaine gũkinya mirioni kũnyita 100,000 cia gĩcunjĩ gĩa 10. Noguo nĩguo anjĩrire. Akĩnjĩra ndũĩ maandĩko maigĩte atĩ ndiũĩ nĩ maandĩko marĩkũ, atĩ nĩagataha maĩ karũĩ karĩa kanini ekĩre iria-inĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa na ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Akĩambarara mũno na agĩtũgĩra mũno. No nĩ ũru ũngĩambarario nĩ Ngai kũriganĩrwo nĩ Ngai. Niĩ ndigũcenjia ũguo ndĩ. Ndũgeterere njine njuĩrĩ ĩno yako atĩ nĩgetha kũmenyeke nĩ ndĩrakinyire lebo ĩngĩ. Nĩ ũgũikaranga. Mwathani arogocwo. Menya lebo ĩyo rĩ nĩ Ngai ũgũkinyĩtie. Menya hau ũkinyĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai noi na Ngaigera agĩkũhingũrĩra njĩra. Ngai noi na Ngaigera agĩkũhingũrĩra njĩra. Gũkira gũgĩtherio kũu guothe kaburi gũtuĩka kioski icio ciothe ithengio barabara ĩthondekwo na we arĩ nyũmba-inĩ na arĩ ũmwe wa kweherio kioski-inĩ. Rĩu andũ othe magĩkĩmenyera ona hehithĩte hatiarĩ haraihu. Kwaya gũkorwo nĩ ũriganagĩrwo wambarario nĩ Ngai, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kwaya gũkorwo nĩ wĩgũthagĩra Ngai gĩthũri nĩ tondũ wa indo iria wĩnacio. Nĩkĩ kĩu wĩnakĩo? Ngai ũyũ akĩrĩ we ũroina Ngaigera iria ironeka ciĩna hinya mũno, cia mwena wa gathigathini, cia mwena wa gũthini, Ngai ũyũ ataragĩcenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũrũgame ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Ngai nĩ ekunanga igera iria iragiria ũkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuna kĩgera. No Ngai no acimemethũre ũũ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Arĩ mũthuri ũmwe watũcereire kuma bũrũri wa USA.
agitwira ni akwenda guka gutuona kuria njatha-ini tondu ni arenda gutu support nigetha tukirute wira wa Ngai na agiuka na magiuka na mutumia wake. Ngira mutumia wakwa andu acio kuringana na miario yao ni oturika ke tuthie na fikifiki tugikinya we wonete bishop uria wetereire aroima fikifiki-ini ri we no wone kundu kuu ta kwi Ngai ona wewe James Gacece no wone handu hau ta he Ngai na umite USA uke go support ministry ucoke atiroroka go support oima fikifiki-ini arehwo ni boda boda na wona akireha 50 Ngai witu ni mwihokeku tiga kunyarara tiga kuira maya maitho mairaga kindu matangenina akijira riu onore gwiciri aturi life onore gwiciritie ri anga gutihotekeka ni muhotete Ngai ni ahotete gukorwo muteithitie mukahingura account agitangika muno tondu ithuĩ andũ arĩa tũsupportaga rĩ twenda gũsupport andũ mena account andũ mareciria ũhoro wa future andũ megũtũteithia kũrĩ andũ mena level ya igũrũ ngĩkorwo nĩndapiripĩte mũtumia wakwa na ngamwĩra ũrĩa andũ acio mahana rĩu reke twambe tũthiĩ twĩbange na mũtumia wakwa nĩtũkũmwĩra ũrĩa tũgũka gwĩka mwĩna irio nyũmba no mbamba mũthiĩ mũgũre kamũtu na gacukari Ngai witũ nĩ atũteithie rekei ndĩmwĩre tũkoragwo na andũ aritũ andũ matatungataga Ngai nĩgetha merathimĩrwo nĩ Ngai matungataga Ngai nĩgetha monwo nĩ maitho ma andũ nĩ kũrĩ andũ makwandĩkĩte matainamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũhoyaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũgĩkĩiganĩra ithuĩ kĩmwe nĩ sawa no mũtigakĩmake na mwacoka rũraya mũthiĩ mũkĩgeithie wapendwa arĩa angĩ makĩrĩ nakũu Bwana asifiwe sana na mũthiĩ mũmere Ngai witũ no arĩũkaga kũmarora nĩndĩo ararora karatũ karĩa arabu no menya nĩ kahũrwo nĩ rũkũngũ nĩ bikibiki ĩtagwo pikipiki kana nĩ boda boda kana nĩ ndũ ciũĩ motorbike ĩyo Jehova nĩ arĩũkaga kũmarora ngona ta aroiga atĩrĩ na ngoro yake ũi na kaya atambĩte gũka kũmũrora wĩra-inĩ ũyũ twananyũrũrĩthio twanamenerwo kuo twanoroterwo kuo no igera Ngai witũ anatunangĩra igera nyingĩ Jeremia agĩkaya
Bwana asifiwe sana. Ngai maito wanjiarire nduike mutetania andu othe matuike agiani na niĩ thĩ yothe. Kuri marakunyarara, kuri marakwenda, kuri marakuira, kuri marakumena. Ngai nĩ atuteithie. No ndũmĩrĩri ĩrarĩ rĩu rĩ, anga mũndũ ahota kuna kĩgera, o kĩgera kĩrĩa kiumĩte gathigathini ona gĩcango. Maũndũ mangĩ nĩ maritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twĩhoke Ngai na ndũkanone wĩ revo ya igũrũ mũno. Ngai no akũhihinye. Ndũkanone wĩ igũrũ rĩa arĩa angĩ. Ngai no agũthengie. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ahihinyaga kĩgera harĩa kũhota, harĩa kũremwo agatigana naho. No ũhihinywo wabici-inĩ ĩyo rĩ, no ũhihinywo wabici-inĩ ĩyo rĩ, tondũ we ndũngĩhota kũmĩhihinya. No menya Ngai no akwĩhokere wabici ĩyo moko-inĩ maku. Ngai no akwĩhokere biacara ĩyo moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arekaga andũ matũngane, nĩ twatũnganire supermarket. O ĩmwe gũkũ mũthiũrũrũko-inĩ rĩ, tũgĩthiĩ kũingĩra supermarket tũgĩtũngana. No nyonaga teciririe ngiri iria 5 tũtigeire nĩcio twathiĩte gwĩka shopping nacio. Tũtianinire thikũ 4-5. Rĩu ningĩ nĩ gũka mũthenya ũyũ ũngĩ ateng'erete. Tũkĩmwĩra it's over. Amba ũrutwo kũnyiha nĩ mwene ũhoti. Amba ũrute ngoro ĩno yaku kũnyiha. Amba ũrute meciria maya maku kũnyiha. Ndũhetwo indo iria ũhetwo nĩ Ngai ũnyarire andũ a Ngai nacio. Bwana nĩ arogocwo. Ona kũrĩ o mokĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 magĩtwĩra we gĩcunjĩ gĩkĩ gitũ gĩa 10 rĩ, turenda kugayania. We tondu ri mũkũrakũrũ rĩ, ũrĩ 2,000 ni example. Nake ũrĩ ũngĩ mũtungatĩri nake arĩ 4, ũrĩ ũngĩ nake arĩ 6. Tukĩmera ĩhĩ tigai gũtangĩka. Ikirai bahaca-inĩ ĩmwe, ona ũcio mũragania na gũkũ rĩ, ikirai bahaca-inĩ ĩmwe mũtwarĩre mũndũ ũmwe. Ũngĩkĩra gĩtheri thani, wĩkĩre mũcere, wĩkĩre ngima, wĩkĩre nyama, ũrĩe, ndũkamenya kĩrĩa gĩgũgũthũkĩra nda. Nĩguo ndamerire. Thiĩi mũmenye nĩ kĩgongona kĩrĩkũ mũkũrũgama nakĩo. Kĩamwarĩrĩria nĩ wega, kĩaga kũmwarĩrĩria nĩ wega, no tigai gũtũtukania haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Akĩnjũria mũtikuoya, tũtikuoya. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwatwĩra ũrĩa ũrenda gwĩka? Reke tũkũhe advice. Githĩ ti gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa nyũmba ĩrĩa ũrakire ya milioni 15 na mũgũnda ũrĩa ũgũrĩte ũraruta ĩka atĩrĩrĩ, weka kwa bahasha moja, please ũtware kĩgongona-inĩ kĩmwe, tiga gũtukania. Na nĩũĩ nĩ wega andũ a Ngai tũtuĩke andũ a kũrutĩka. Icio nyũmba ikĩhũrĩrwo ngengere nĩguo tweragwo. Rũgama na magũrũ maku na ũtue matua ma ũrĩa ũrenda gwĩka.
no tuwe matua ma Ngai uria urenda gutungatira. Bwana asifiwe sana. No thijiri ni muritu. Wona Jeremia haha akiuga mbu ni muritu. Ati wanjirire nduike mutetania na andu, ona nduike mugiani na andu a thi yothe. Niguo ni ugianaga nao kareo ni mutwe. Bwana asifiwe sana. Ni ugianaga nao. Ukaiguaga mutwe undu ungi. Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Mundu ahota kuna kigera. O kigera kiria kiumite gathigathini ona gicango. Kwaya gukorwo ni tondu wa mwitio uyu wa gutua twina hinya wa kumomora igera ici. Kwaya gukorwo nikio kiratuma tutahwo micii itu. Kwaya gukorwo nikio kiratuma tuhingirwo biashara citu. Indo ciaku ciothe ngacirekereria itahwo hamwe na indo iria ingi ciaku cia goro. Itahwo indo ciaku cia goro. Uguo Ngai ni uri na kindu giaku kia goro. Na riria Ngai aranjaragiria kiugo giki kia uhoro wa mundu kuria mundu ageragira, ndiraiguire ndenda kunyihira Ngai muno. Ndenda kwinyihiria Ngai muno, na Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Nitoiguanira. Tareke tobe tuheo rwimbo tucoke thiini wa ibuku ria Jeremia haria tukinyite. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno kinya Ngai akĩrira, kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga. Mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Mundu gukoka muteithia muno, na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba, na akamuthomithia akamuhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mundu ciaikara numaga mundu ciakamucinũra ma, na akamucambithia ndatuĩria ngarora, ngĩyũria na ngoro mundu karĩkĩ. Mundu nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga.
ake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ciaikara na kariganĩrwo nĩ kũrĩa mũimĩte mathĩna manona mũndũ ciakahika kana kahikania ndarora ngĩũria mũndũ karĩkĩ mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba kamũtũgĩria mũno na kamũnenehia gateithia aciari ake na kamaiga wega gathondeka mũciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio na agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngĩũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ nĩ kĩriga. Thank you Lord for these three theologicals. Nĩ mũrĩrĩhaga Stephen Muguti nĩ kwambĩrĩria course ya gũthomithia na nĩ mũrĩneaga cia maitho ciĩtagwo cia maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenaga nĩ tondũ hinya no tugi nĩ cia Ngai na ũgĩ nĩ wa Ngai na ũmenyo na ũtaũku nĩ wa Ngai. Hatirĩ kĩndũ gitũ twĩna kĩo ithuĩ tũtingĩhota kuuna Ngai gera Ngai atangĩtunangĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ wakuo nawe nĩ ũrutĩkaga. Ndũkoragwo wĩ ndindĩko. Unyitaga raithi mũno. Ngudienda ti njega. Ndaigua ruo rĩu ningĩ mũgũcoka mwĩke atĩa God's child. Bwana asifiwe sana. Ngudienda nĩ njega. Ĩyo ndĩkoragwo yana gũkũ borithi-inĩ. Ya kanitha tũtikũmĩta Ngudienda. Ngai nĩ mwega. Na nĩguo nĩ kũrĩ andũ moyaga nũti na ikamateithia mũno na angĩ makanjĩra nĩ mahotete gwĩka maũndũ manene mũno. Thĩinĩ wa Jeremia 15, thĩinĩ wa Jeremia 9:17 nĩ nyumire na hau. Cia maitho nĩ njega ke ciaragwo nĩ wega mũkaroraga mũthee
mutheni eroragwo wega sawa sawa no ndu ciana nyingi ciuragira kuri mami wao na newe kirathimo kihe baba Ngai no wihokeku no gukiaria tutikire na uru ningi Jehova munene wa ita ekuga u wicuraniei uhoro wanyu mucoke mwite atumia aria mariraga na kigi nigetha moke ningi murekererie atumia aria ogi andu metwo nigetha onao moke irirarika tugithoma haha uhoro wa atumia aria ogi nyuraririkana uhoro wa atumia aria ogi tugithoma uhoro wa atumia aria ogi mwathani arogocwo atumia aria ogi ri onao nimetwo Bwana asifiwe sana iwe taragirwo ha we taragirwo ha we mutumia we taragirwo ha we mutumia uria mugi we mutumia uria wakaga kana we ni kumomora we mutumia uria cokanagiriria kana we niwe mutumia uria hurunjaga Bwana asifiwe sana we mutumia uria uri umenyo Bwana asifiwe sana agidora hawa cira maita meri ari he nyama ni ugwati we mutheni ekwenda kanyama muhuko ga thufu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũgĩ ũrĩa ũrabatarania nĩ ũgĩ wa Ngai ũmenyo ũrĩa ũrabatarania nĩ ũmenyo wa Ngai harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa atĩ nĩ mũnyitaga na nĩ mũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ Mwathani arogocwo nĩ ũĩ kũgĩa mbuguĩro rĩ to ũguo nĩ kĩheo nĩ kũrĩ na ũndũ mũhetwo wa kwendithio gũthoma kiugo gĩkĩ wa kwendithio gũthoma kiugo kĩa Ngai na kĩu nĩ kĩheo na kĩheo gĩkĩ rĩ ũrĩa ũmũhete na ũrĩa ũtũhete nĩ Ngai ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũtuĩria kĩrĩra na metĩkagĩra gũthoma kiugo kĩa Ngai no we nĩ wĩtĩkagĩra gũthoma nĩ wĩtĩkagĩra tũthome hamwe ũguo wĩtarĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ogĩ wĩtarĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa ogĩ ndũgetarĩ gatagatĩ-inĩ ka airĩtu arĩa kĩĩgu Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ atumia arĩa ogĩ rĩ nĩ makaga nĩ moĩ gwaka no atumia arĩa kĩĩgu rĩ nĩ kũmomora mamomoraga Mwathani arogocwo ũguo rĩrĩa ũraririkana gũthoma kiugo kĩa Ngai ririkana wĩ mũndũ mũgĩ we wĩ mũndũ mũgĩ rĩrĩa ũraririkana gũtuĩria kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai we wĩ mũndũ mũgĩ na nĩkĩo ndakwĩria ũhoro nĩ tũkũũthiũrũrũka na njĩra nyingĩ nĩgetha tũũnyite ririkana we wĩ mũndũ mũgĩ rĩrĩa ũraturia maru ukahoera ciana ciaku ukahoera muthuri waku ukahoera mutumia waku ukahoera family yanyu we wĩ mũndũ mũgĩ rĩrĩa ũrathoma kiugo gĩkĩ
no kageria gugitambia hari murata waku na gukihujia hari murata waku menya we wi mundu mugi uratarwo itari-ini ria andu ari ogi riri rakania mundu kugerera njira iri nduma we wi mundu mugi ni uri na ugi muingi no menyo muingi he muthuri na mutumia umwe maranjirirania na guku Kibisoi Githunguri na maranjira maturite utungata-ini miaka mingi muno no ni maritaite maranjuria haya niki giki twathomithagia andu niki giki twarutaga andu niki giki twarutagwo Bwana asifiwe sana ndiramwira ndukae kuira ndukae kunyarara ndukae kuorota no gawe igiranirie na umarayo ri tungata-ini asa no gawaire mbeca cia kanitha asa no gawagire kwihokeka na gicunji gia 10 asa githe ndurugamite kiugo-ini kia Ngai tiga kuira kana kunyarara Mwathani arogocwo Ngai witu ni ari tha nyingi Ngai witu ni ari hinya muingi urutani uria turarutwo wa Roho Mutheru ni ugi turagia naguo wa guikaria matawa maitu mena maguta nigetha muhikanio ka tutigakorwo tuhingiriirio nja tukorwo kwanja twira-ini thiini tuikarite thi twetereire Mwathani arogocwo rekei tugie na ugi na andu aria ogi metwo ta atumia aya ogi ni metwo uguo kiugo kiroiga ukorwo itari-ini riu ria andu ari ogi na ni ngorwo itari-ini riu ria andu ari ogi Mwathani arogocwo igano ni wega wa Ngai na uigano ni utugi wa Ngai na tugie na ugi wa Ngai na tugie na utauku wa kiugo kia Ngai Mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime nitukenete ni inyui ni tondu wa wira uria murutite ni munyitiriire wira wa Ngai ndukananoge ni kunyitirira wira wa Ngai we wihokekaga na gicunji giaku gia 10 no rutaga uria kiagiriire kigongona-ini giki we urutaga sacrifice yaku no karuta uria yagiriire Ngai akurathime we urutaga love offering Ngai akurathime we uhuthagira thimu ici citu we uhuthagira pay bill number sana sana andu aria turi nao thiini wa bururi-ini wa Kenya inyuĩ muhuthagira pay bill number Ngai amurathime na ni kuri woririe yukaga Theophilus Church niki registrĩtwo under Theophilus Church uguo ni account ya kanitha direct Bwana asifiwe sana na ya gwetia account ukandika kiria uraruta kana tithe kana ni sacrifice ni gucoke kurehere Theophilus Church uguo wi mucie na wi karibu sana Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe tuonane hwaini na ndimutige moko-ini ma ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithui na irogia na inyui iroikara na ithui na iroikara na inyui riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 God bless you murathimwo ni Ngai.